Uyu ni Gladys Wairimu, muiretu wa ukuru wa miaka 24 ari wira-ini wake. Wairimu akoretwo akiruta wira uyu wa waki wa mbao kwa makiria ma miaka 4, wira uria airetu aingi matakoragwo mawikirire ona hanini. Ndendire wira uyu tondu wira uyu ndendetwo ni andu aingi na ni wira uragia na exposure ona kuri andu ni uraguciriria nginya andu aingi. Kuringana na Wairimu, aciari ake ni makenagio ni wira uria arutaga, indi undu wa kumakania Wairimu ndari murata na umwe muiretu amu ni mamwamukire ambiriria kuruta wira uyu amu maugaga ni wira uri na giko. Andu aingi matiendete wira uyu, arata akwa aingi ni arume tondu ona ndire muiretu murata. They have been so supportive na ni mandeithĩrĩirie handu hanene muno na kunyitirira thiini wa wira uyu. Na tondu hatiri wira utakoragwo na moritu, hihi ni mariku Wairimu atunganaga namo. Tukiruta wira uyu ni tukoragwo na mathina maingi tondu ringi ni nduraigua wega mwiri, ringi indo ta ici ni uthira gucinyitithania ni ikuire icio mathina ta macio. Mwena-ini wake uria wandikite Wairimu wira ni atugiritie murutire wake wa wira, kuona wira wake ukoragwo na ubaciriri munene na oho akoragwo wethuranĩire ta uria aratutariria. Urutiri wake wa wira ri wi iguru muno tondu ri ngoro ya kwamba yani uguta na kwenda wira na kio gia tene nona ona angitukirirwo thaa cigana haha no ariruta wira andu kamutiga haria uthie ukore kawira karia ukamutigeire ndarutite. Wairimu ni ikite aritana kuri mbeu njithi makiria kuri airetu kuria ugite mawira ni maingi tungiaga guthitukania wira uria uri ho. Ni wega mundu kwirutira wira na moko make na kindu giothe uthigineire mundu ni agikenagira. We ndukamind ni wira uriku uraruta tondu ru handu ha guthie na kuu kurura nigetha wone mbeca ri ona itikaba uke winyitirire handu ta haha urute wira. Kioneki kio Wairimu ni kwambiriria wira wake niguo akorwo ari kionereria kiega kuri airetu ati hatiri kawira na wira. Wairimu ni onanitie kuna ati wira ni wira kuria akorwo agitwira ati ruta wira o wothe angikorwo nurakurehera mbeca. Ngiribotera Kameme TV ndi wa Kimbo kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Wanjiru wa Foro.